nitafarira ya irio twagethari ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ritu riakwa ni Wangeci wa Muriuki hwaini wa umuthi ni ndikite muno gukorwo ati ndirenda tuthie mwena wa iria-ini ndirenda tuthie Githumo tukorwo tukiria thamaki no mothe ti thamaki iria tumenyerete ni thamaki itari mahindi ni fish fillet mundu ungitwo Kimani akauga umuthi arenda gutuonia uria ungihariria fish fillet yaku igakorwo ati ndiromanirira kuria thi ni irahia thiini na ni iracama uria kwagirire. Kimani thengio muno ni kunyitanira na ithuĩ na mukaga kampuni ngatho wikana kwamukirwo wikana ngutaki uguo Wakanda. How are you? Forever. I'm good and you? Ndina kauru njagirite borithi kaga wira ugacamba niwega ndina uru kumatereganite ndagire kirote magarire na magetiga ndo wao na magetiga ona mĩciĩ yao mĩega ti ithuĩ acio a missionary a tene magetiga mĩciĩ yao kũrĩa maumĩte magoka gũkũ kũhunjia ũhoro mwega rĩu nani ũmũthĩ rĩ taumagara tauma Gĩkũyũ-inĩ tumenyete muno thamaki twahumagara twathiĩ kũrĩa iria-inĩ kũrĩa Lake Victoria kana kũrĩa Lake Naivasha kana gũkorwo na thamaki ega mũthĩ tugarũrĩre hanini turuge tũthamaki na thamaki yo mũthĩ rĩ nĩ thamaki ya tilapia ĩtarĩ mahĩndĩ fish fillet ni fish fillet no ndiaga gwa fish fillet no mĩtĩ oro ũguo kũringana na mũndũ athomagĩte so kuma hau ũguo rĩ tũthondeka mũcere wa Gĩcaina kau nĩ tũkumagara ngamba ndũ mũthĩ mutha Chinese rice too he number 1 number 2 number 3 ni ta gia cia ngari yes we know ni number 2 gia 2 number 2 so kuma mũico ndĩna thamaki kana icunjĩ cia thamaki ndĩna nyanya ndĩna garlic kana ginger na biribiri njirũ na mũtu wa ngano ndĩna barbecue sauce ndĩna matumbĩ ndĩna mũtutu wa mĩgate ndĩna maguta na mũcere already mũruge ndĩna minji ndĩna dania ndĩna paprika kana hoho ĩrĩa ndune thĩe ndĩna gĩtũngũrũ hena ndimũ ndĩna soy sauce ndĩna cumbĩ karati na cukari wa brown sugar ndĩna mustard ngoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ nĩ wĩigua mbegũ ya gatani. Yes, the mustard seed gĩtũ mbegũ ya gatani nĩ kanini mũno nĩguo no akorwo akĩmũtĩ kĩnene koguo nyama mothe tũkũruga irio kuma harĩa thĩ kandu kaimũ kanini gakaingĩhĩte kĩndũ kĩnene. nyanjĩrĩrie na kĩ oya mũtu ũcio wa ngano oya mũtu wa ngano nĩguo mũtu wa ngano ũyũ wa ngano oya mũtutu wa mĩgate tũtũrĩte nawe gũkũ riko rĩrĩa kũrana mũtu wa ngano na mũtutu wa mĩgate ketuge ĩkĩra hau thĩinĩ weka ũguo rĩ woe black pepper biribiri njirũ njĩkĩre haha na wekĩre yothe ndũgakĩrũri nĩ ũguo aya paprika ĩyo no wĩkĩre yothe ĩyo ti ndũrũ ndera rangi ũcio kuma hau ũguo njoe garlic ĩno nĩyakũingĩra harĩa garlic na ginger ĩno garlic na ginger ĩno no thamaki tũraruga nĩyo tũrathondekera rĩrĩ mũcamo ndimenyerete kũruga thamaki ũguo ngwĩraga atĩrĩrĩ no wĩkĩre thamaki yaku mũcamo ĩtige gũcama oro ũguo flat oro ũguo ndigakorwo flat yes then kuma hau woe cumbĩ wĩkĩre hau thĩinĩ haha nĩho tũrĩhagĩra rĩrĩ wĩra wĩkĩre gacumbĩ gagũcama ũrehe rĩu nguonie ũhande tukanĩrie tondũ ndĩna gloves rĩ tũgũtukania wega ndatukania ũguo rĩ ũguo gĩcunjĩ gĩa thamaki o gĩcunjĩ ngakĩhaka rĩu mũtutu kana mũtu ũyũ to dusting rĩrĩa ndathiĩ kũgũra thamaki ya fish fillet Kimani njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrora thamaki ngamenya kana nĩ njega kana nĩ fresh na formula ĩrĩkũ hakorwo na mũtaratara kana no rangi njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrora na makini rangi wa thamaki ĩyo rangi wa thamaki nĩguo wa mbere mũno kĩndũ kona rangi ta white kĩndũ kana kĩndũ gĩtheru biũ ĩtarĩ fresh rĩ gũkũ mention yambe kũhana kale blue kana black kwĩrĩrĩra gũkũ mention then mũnungo wa thamaki rĩ he mũnungo wa thamaki ũĩkaine wa thamaki kĩndũ kĩrabutha rĩ he mũnungo nunga ningĩ kĩndũ kĩru mũno kĩndũ gĩbuthu so wafting yes aigua mũnungo ti mwega rĩ thamaki ti fresh no tuga atĩrĩrĩ we wenda kĩndũ kĩega
thi kuria ikoragwo kingi na thamaki ino Kimani ri ingithi handu njamanie na murata ahe thamaki full ngima ngukinya haha gukorwo na gabire tiete ngwika atiriri muthenya umwe nguka na thamaki nene ngima njoke burithie mwiroreri kumiruta ikota na ndire na ngothi kwanza hali ha skills muno ikuta ngothi na kumiruta mahindi itiga itari na ki na mahindi ndio nguka na ki na hena kage haha githomo hena kage utari haha ndikora ona kamukorire asa ndingenda nigetha thamaki ya mucamo wekira hote kunyitana wega ri ende hamwaki ni maguta manini keje maguta manini maguta hari no nginyareke mahiuhe tondu ngikira tare mahiu ri ikandu kunya maguta maria so acoke abe kuma micamo twekira ri yabe kuma so reke maguta mahiuhe hanini tukire thamaki o mwe no maita ndeka igire so kan tukuruga undu ungi nigetha he biu ri nginya tondu haria thiini ri rimwe hau niho ndino koragwo no nginya riri utigirire nyama ciothe cia white ni njuru muno no cikoragwo na salmonella good no cikoragwo na henya muno so ngikira ukakona na facility muno hindi raruga watigirira ni yahia thiini fiu muno na umenyaga ate fillet ni heu turi haha ngukuonia te hamwe no ne de no gesi atia ukoya ga fork ugatheca nyama yaku wacoka ukaigirira guoko-ini gwaku akorwo ni hiu ukamenya ati mwaki ni ukinyite thiini iyo ni formula ya mbere no ukorwo wina njira ingi ya kumenya kana fish fillet ni hiu iyo ni common muno yo ikaine ukemega atiriri ati usamena kanua arafu igwe ni hehu thiini ucoki ndukininira ci mwaki-ini ndukininira ri igwe ndwara korwo kunu mekaga ati meterere makarute macame ugu mahuti kaini kana haha guke gokora gikandi thiini igwe ni hehu makajatiketi heu no wangicire wale toboro utinanye kego he bodi dikara mucere lake to Chinese rice so daruga mucere ga utherukia wa kawaida na maguta na cumbi then njoke ndu kire kama mucamo kangi haha ri tikoto heto ndeka nyingi so gona atire giamba yuka ndugira mucere haha ri ndata mathaa mata guthira tendeka atia ndiraheire mucere nona kejoke na mucere muhiu already na ndimo tari formula ya kuguruga na rĩrĩa ũraruga mucere Kimani wikaga atĩa nigetha mucere waku ugakorwo utigitwo kamwe kindu kia mbere ri nimba kurora quality ya mucere tondu quality ni mataga muno waithio gurete mucere wa ciringi 50 weci ati ni ukuma mucere kamwe he mucere uma nginya 200 mara matatu kilo imwe nya 400 kilo imwe ora kindu kina goro ri no quality yake ko ki standard so yataruga mucere ri wahagura mucere ucio una quality ya njega ri uthimaga mai akonta ngirathi imwe ya mai ya mucere wekira mai ngirathi cigana ngirathi igiri te hamwe no nturora riri muthemba wa mucere kana ni mu biu kana ni muigu he mucere ungiura wone dromete biu kuma kiganda-ini wekira mai manini wekira 1:1 kwa ngirathi imwe ya mucere ngirathi imwe ya mai kana kana mucere utigiti hena kama mucere kanini wekira ngirathi imwe ya mai na ngirathi imwe na nuthu yake ngirathi imwe ya mucere na ngirathi imwe na nuthu yake ya mai kwaga guthambia niki mucere wakwa mbere ya njikirite riko ati nigetha ukorwo kamwe mucere no nginya uthambio no uthambagia hindi iria mai mararuga na muri matheruka koguo njeterere mai makwa matheruke biu yes matheruka biu ri niwe uthambia mucere waku uke uitirire oro rimwe no niari mai biu hindi wa uthambia ri utige no niari mai biu uke uitirire haha mai ni maku matheruka ukoroge then ndugakire mwaki munini wikira mwaki muingi hindi wa wikira itaria mbere oro uguo ri wikira mwaki muingi nigetha utheruke papa vigorous ucoke nyihie mwaki riwe nigetha uthika hora ukiheaga Kimakirekeria hau tunywe mai tondu gitunguru ni kianjia kurura ngikatire wageci ndute ya meno ya thamaki ndikire no ingi githi na mbere na kuhea ri tunywe mai na ni nywe mai good Kimani akirekereria guthondeka gathamaki ni ndaigua ta gitunguru ni kiandurira hanini wega twambe tuhumuke o hanini tugude mai no ningi ni turacoka tuthie na mbere na urugi wa muthenya umuthi ndirikana umuthi tukuoya ndege tuthie Githumo tucoke tume haha tuthie o mwena wa China tuthondeke Chinese rice ni turacoka thutha wa kahinda kari kunene